Ruhonge rwa ugendi na ruria nirwo munyiginyigi wa uthii wa nambere mwena wa Gicua-ini niruhuritwo njeki na njira ya kuruguria ngendo cia ndege cia raithi na iria irikuaga agendi kuma Mombasa nginyagia Githumo na thogora wa ciringi 10,000 o muthii. Akiaria hindi ya igongona ria kuruguria ngendo ici na riria rirekinyitio ni anyitite ruhonge-ini rwa ugendi, murugamiri wa ruhonge rwa ngendo cia ndege Kenya Airways Authority Walter Agong oigite ngendo ici ni guteithiriria kuhura njeki ruhonge rwa ugendi o undu umwe na kugacirithia migendere ya agendi guku bururi-ini. I welcome everybody else and let people from the lake feel free at the sea, as we will also usher more people from the sea to go into the lake to enjoy the freedom of this country, courtesy of Silverstone. Mwena-ini wake murugamiriri wa wendia ruhonge-ini rwa ngendo ici cia ndege Patrick Okech oigite ngendo ici to kuhura njeki ruhonge rwa ugendi no ni guteithiriria gukuria kiwonjoria gatagati ka micii ino yeri. Ndege ici ni irikoragwo na thabari igiri gatagati ka micii ino yeri, gatano na kiumia no kwambiriria kiumia gia gatatu ni ikongerera muthenya umwe uria ni gatatu ga kiumia. Ngiripotera Kameme TV njitagwo Wangui wa Gathogo.